Whether you have anything to add? Notithi ya ica ikuhĩ ya kamĩtĩ ya kũnyabara mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC ĩkĩhĩtũkia nyongerera ya mĩcara kũrĩ aruti wĩra othe a mũingĩ rungu rwa thirikari nene nĩyo yonekete kũrakaria aruna ao arĩa makoragwo rungu rwa thirikari cia makaunti makiuga SRC nĩ ĩramathutũkanĩria harĩ nyongerera ĩno ya mĩcara ũndũ ũrĩa mahinyĩrĩirie nĩ mũgarũ na watho. This is further exacerbated by the recent developments, specifically circular reference SRC TS 24/1 dated 19th December 2025, which has laid bare shocking conspiracy of negligence by the Council of Governors. While the national government servants have been awarded salary increments and enhanced allowances backdated to July 1, 2025, the 47 workers, the 47 county government workers have been left in the cold for that matter. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya kĩama kĩa aruti wĩra makaunti maugĩte SRC ĩkoretwo ĩkĩmathutũkania mahinda kwa mahinda harĩ ũkinyanĩria wa nyongerera ya mĩcara kũrĩ aruti wĩra a mũingĩ ũndũ ũrĩa maugĩte maheagwo hinya nĩ kanjũ ya magavana kuona nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene harĩ igeria rĩao kwamũkĩra nyongerera ĩno ya mĩcara. Despite the SRC asking counties to set aside funds for these increments, governors have consistently failed to demonstrate the constitutional obligation to protect their own workforce. The COG's failure to implement these changes, while their counterparts in the national government facilitate salary raises for their staff, is a direct betrayal of the frontline workers who drive devolution. Kĩama gĩkĩ kiugĩte gatiba ya bũrũri nĩ ĩtarĩirie ũrĩa nyongerera ya mĩcara ĩbatiĩ gũtabanio kũrĩ aruti wĩra othe hatarĩ mũthutũkanio ĩndĩ SRC na COG ikoretwo ĩkĩmakua ta aruti wĩra a kĩrathi gĩa kerĩ ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho na matirĩ hĩndĩ megũthiĩ na mbere gũkira maũndũ maya makĩhanĩka. By excluding county workers from the salary review adjustments as provided in labor laws, the SRC and COG have effectively classified county employees as second-class public servants. A clerk in the national ministry now receives a New Year gift of doubled allowances, while a clerk in a county government or assembly facing the same 2026 inflation and economic hardship is left with nothing. Rĩu aruti wĩra makaunti marenda SRC na COG itarĩrie ũrĩa mbeca iria ciigĩtwo keheri cia nyongerera yao ya mĩcara ciahũthĩkire ĩmacũnge mũhera kumana na ũrĩa makoretwo makĩagarara ihoto ciao wona akorwo ti ũguo matabanie mũgomo wa kĩbũrũri kaunti-inĩ ciothe thĩinĩ wa thikũ 7 ciũkĩte. Take notice, therefore, failure to address these grievances, this is to the Council of Governors, to address these grievances and provide a clear roadmap for implementation within 7 days will leave the union with no option but to escalate this matter and initiate national industrial action across all the 47 counties. Solidarity forever. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũhũra Wagunya.